Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. wewe ni kimbilio letu, Kimbilio letu, wewe ni kimbilio, kimbilio letu, ewe Mungu wangu. thank you Lord. Gutiri Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahoya ũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, na ririkana nĩwe ũrekereirie ũthĩnjĩri na ũtungata moko-inĩ makwa. Ndoiga wĩ Ngai, wĩra ũyũ ũnjĩhokeire nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩhokere guo, nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũthura, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra waku, na ndiũringithanagia na wĩra wa mũndũ ũngĩ. Ndiũhananagia na ndiĩgerekanagia, ndigerekanagia na ũtatũ mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeithia gũgwathĩkĩra mũno Ngai, ndeithia gũkũigua mũno Mwathani, na ndeithia kũrĩithia ngoro cia andũ aku. Ũtonga wa thĩ no ũrĩthira, indo cia thĩ no irĩthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Ndeithia kũhe andũ aya mwĩhoko, ndeithia kũruta andũ aya cioho-inĩ, ndeithia kũruta andũ aya mũtondo-inĩ, ndĩmaingĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, na arĩa marĩ thĩinĩ waguo ndĩmomĩrĩrie rũgendo-inĩ. Twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe, rũtikae gũtũritũhĩra. Ndoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩwe waririe na ndungata yaku Musa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, ũkĩmwĩra ndakagereria ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Afilisti, nĩ tondũ angĩamagereirie bũrũri ũcio nĩ mangĩanyaririrwo nĩ Afilisti na merirĩrie gũcoka Misiri. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ, nĩ kĩega, na kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Nĩho warĩirie Musa na ũkĩmwĩra ndagatige mahĩndĩ ma Jusufu, tondũ nĩ gũgũka andũ matoĩ Jusufu, nĩguo kĩrĩa athamaki matarĩ maigua rũgano rwa Jusufu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kũrũgoka andũ matatũĩ, ona andũ matekũmenya arĩa makora. No nĩ ndakũhoya Ngai wa igũrũ, reke kiugo gĩaku gĩtũũre kĩmenyekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kaba marĩtwa maitũ mathire na more biũ, no kiugo gĩaku gĩtikage handũ. Nĩ kaba kiugo gĩaku gĩtũũre arĩ kĩo, marĩtwa maitũ magwo ho, rĩtwa rĩaku rĩonekane ho. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndĩtigithũkanĩtie na maroho mothe na magongona mothe ma Caitani, na ngetigithũkania na maroho mothe ma mathĩna, ngetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono,
ngaregana na magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ, na ngetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, a thunagogi ya Saitani, arĩa matongoragio nĩ kũrĩa na kũnyua, arĩa matongoragio nĩ ngumo cia thĩ. Niĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩndatigire harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra ndathimĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ndathima andũ aya mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, marathime miumagarĩre-inĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩtigithũkania na magongona mothe marĩa mekũrutwo mategũkũgocithia bũrũri-inĩ, na ngĩtigithũkania kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ, nĩ tondũ we nĩwe wanjarĩirie na mũgambo, kanitha nĩ igũcokanĩrio na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. We Ngai ũtũũraga muoyo, we ũhithũragia hitho, maũndũ maya no ndĩrathiĩ ngĩmonaga na ngĩmaiguaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa athuri aya, ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithuĩ nĩ twarega gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kanitha ũharĩrĩirie gwĩkĩrwo na wĩkĩrĩtwo. Twĩ gĩkabũ-inĩ, twĩ gatarũ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene thayũ na mwene riri, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twanyiha mũno Ngai witũ, twanyiha mũno mũrĩithi mwega, twanyiha mũno Jesũ witũ, twanyiha mũno we ũtũũraga muoyo, twanyiha mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Tũtherie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria kĩgongona gĩkĩ, theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twahera kuna mathani maku 10. Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũtikũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. Tũkũrũmĩrĩra mũgambo waku mũrĩithi mwega, ndũrĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũngĩtũtiganĩria, we nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Nĩ twarega gũturanĩrwo na arĩa marainamĩrĩra mĩhianano, nĩ twarega gũtaranĩrio na arĩa matakwendete ona atĩa. Tũtigũtwarana na arĩa matetĩkĩtie tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũtikũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ ndarega Ngai wa igũrũ. Nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kĩogothetwo na ndigi mĩthemba ĩrĩkũ, ta atĩ we wĩ Ngai na nĩ waguũrĩtie, we wĩ Ngai na nĩ wonanĩtie, we wĩ Ngai na nĩ warĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tarĩo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndarekereria hinya wa andũ aya gũtaũkwo na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩ ũndũ wa mahinda maya maithirĩro. Jesũ tũririkane, ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũtũũra tũgũkenetie Ngai wa igũrũ, tũtekũinamĩrĩra mĩhianano, tũtekũruta magongona matagũtĩithagia na matakũgocithagia, tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe.
wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twaregana na roho wa mathĩna marĩa tũrahũrwo namo, mathĩna marĩa andũ aku maraikĩrio, nĩ twamarega, twamahũndũra na kũrĩa arĩa maramaikia. Twaregana na magongona mothe ma Saitani, roho wa thĩna nĩ tuoima thĩinĩ waguo. Arĩa mararuta magongona nĩgetha tũthire tũtiethira, gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo, nĩ tondũ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria maũndũ marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, no ũguũragĩria mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ĩtarĩ ya gũkũgocithia. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha. Twoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus Church moko-inĩ maku. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana harĩ we mũrĩithi mwega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ nĩwe ũkũruta, wĩra ũyũ nĩwe ũgũtwarana naguo. Jehova nĩ mũritũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ĩkĩra andũ aya mũrigo wa mahoya, nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Matue itugĩ cia wĩra waku, ũmatũme maru-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, ngurunga-inĩ ona nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩothe megũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa maria na arĩa matarĩtie me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Kũiganĩra nĩwe ũheanaga, gwĩcokia nĩ gũthengio thengagia. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ ndakũnenehia, mũrĩithi mwĩhokeku nĩ ndakwambararia. Mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, mabataro maitũ makĩoywo nĩ araika aku atheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tuoerwo mabataro maku ohorwo, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mĩrimũ, nĩ tuoerwo ibataro rĩa kwehererio mathĩna, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mathĩna, nĩ twehererio maruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twehererio wara wothe, nĩ twehererio ũhinga wothe, nĩ twehererio wara wothe wa Saitani, mĩtego yothe ya ndaimono nĩ twehererio. Reke rĩoywo rĩrĩ ibataro nĩ araika Ngai arĩa maceraga mũthenya na ũtukũ makĩoya mabataro ma andũ a Ngai, gũgĩkinya thaa 4 mamaigagĩrĩra metha-inĩ ya ũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke twehererio mĩnoga ya wĩra ũyũ waku, rĩu nĩ ibataro. Reke twehererio mathĩna na mathirĩ, rĩu nĩ ibataro. Reke rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, ona ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Jesũ mũnene wa nene, we ngumo yaku nĩ ĩtũũraga, no ngumo ya andũ athĩ nĩ ĩthiraga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ Ngai. Ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, miumagarĩre-inĩ itũ wĩ Ngai, ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ wĩ Ngai, indo-inĩ citũ wĩ Ngai, ũtungata-inĩ witũ wĩ Ngai,
kĩgongona-inĩ gitũ wĩ Ngai, nĩ twanĩrĩra na twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũkenerera mũno Mwathani, nĩ twakwanĩrĩra mũno Ngai witũ, na twoiga tũtiĩtorio nĩ thĩ, tũtigũtorio nĩ mĩhianano, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta, tũtigũtorio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũtigũtorio nĩ nduma. Twambarario theri wa matu-inĩ, twambarario theri wa Ngai witũ ũtũrĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Rĩrĩa kũrĩ nduma, ũtheri wa Ngai ũtwaragĩre. Rĩrĩa twaturĩrwo nĩ njĩra, we Ngai ũtũtongoragie. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya, tũtiragĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa twarwaria ciana, rĩrĩa twarwaria aciari, rĩrĩa twarwara, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku Ngai. Marĩithio matungate no mamenyerere, marĩithio matungate no mamenyerere. Naguo wĩhokeku waku reke o maigane, wega na riri waku reke maigane. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. O mũndũ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ thengiũ. Ũtũrĩtie maru, ũrũgamĩte ũikarĩte thĩ. Rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩra nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmwĩra nĩ Ngai. Na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa oimaga Misiri.
gatano ka mbere ka o mweri. Wi munene Ngai niguo baba, wi mutheru Ngai niguo Ngai, ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani, ni ungiri guturaga, ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku, ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria, tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo, tugitongorio ni Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria, Theophilus Church Njatha-inĩ Engomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na Ngai witũ, Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega nyambe njĩke thauti ĩyo nĩgetha tũtikarute wĩra wa tũhũ mũno. Ngai witũ aromũrathima rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungate, tũmũgocithie na tũmũtĩithie, na twanĩrĩre tuge mũno Jesũ nĩ Mwathani, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩno ĩbangĩte na ũrĩa thĩ ĩno ĩikarĩte. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake, na nĩ tondũ wa hinya wake. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngakena nĩ thayũ ũrĩa Ngai ahete, nĩ kũhonokia kũrĩa Ngai witũ ahonoketie, na nganyiha mũno na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũtherie kĩgongona kĩa Ngai, twamũre kĩgongona kĩa Ngai, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Hinya wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩhokeku wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thambia meciria makwa Ngai, thambia ngoro ĩno yakwa, thambia mwĩrĩ ũyũ wakwa, ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, ũndekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ngĩkwĩra tũthererie kĩo no kĩamũre, tũhe ngoro njega na meciria mega wĩra-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngĩtĩkia Ngai nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtũhotanĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũnyite guoko arĩwe. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ maingĩ, ĩiyũrĩte mĩtandĩũko mĩingĩ, na ĩiyũrĩte maruo maingĩ. Ũhoi wa mĩhianano, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ wambararĩte mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no ithuĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twĩnyihĩirie. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩgetha mabataro maitũ na maũndũ marĩa tũkwaria metĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ tha ciaku itũtũũragia, no twahoya ũthiĩ na mbere tu gũtũnyitĩrĩra na gũtũiguĩrĩra tha. Twĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa marũaga mbara na ithuĩ rũa mbara nao. Arĩa mathũkagia wĩra waku tũtigithũkanie nao, na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ twehererie rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ tondũ no magĩtĩire ndungata na ngomba ya wĩra waku Paũlũ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, maũndũ marĩa tũkwaria rũcinĩ rũrũ reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Ndũkareke njarie maũndũ makwa, ndũkareke heane ng'ano ciakwa, no reke heane kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndĩrirĩirie kwaria kiugo gĩaku, ndĩrirĩirie ũũgĩ wa kiugo gĩaku, na ngerirĩria ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku.
kanitha waku mahinda maya wĩna ruo, wĩna thĩna, nĩ ũgereirio maũndũ-inĩ maritũ, tondũ andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua, mĩgambo yaku ndĩraiguĩkana matũ-inĩ ma mũndũ, no mũgambo wa mũndũ na mũndũ nĩ ũraiguĩka matũ-inĩ ma mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo, mawega maguo, ũtũtigithũkanie na maũru mothe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũtindanie hamwe na ithuĩ. Ũtũgitĩrĩte na ũtũhotanĩire na ũtũmenyereire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno rũcinĩ rũrũ rwega rwa Ngai. Arĩa kwa warĩ rũcinĩ thinacara ĩrorete, na arĩa kwa warĩ gũkĩa kũrakĩa, na angĩ kwao nĩ gũtuka kũratuka, na angĩ kwao nĩ ũtukũ, tondũ tũthiaga tũtiganĩte na mathaa matiganĩte. O ithaa rĩrĩ ũranjigua ũrĩ o harĩa ũrĩ, gũtekũmakania nĩ ithaa rĩrĩkũ kana nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ngai witũ akũrathime mũno, na Ngai witũ akũgitĩre mũno, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na Ngai arotwarana nawe mũthenya na ũtukũ, na Ngai akũgitĩre. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria tu na gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai. Ngai ũyũ arotũririkana na akũririkane, na Ngai arotwarana hamwe nawe. Na nĩ thengio nĩ tondũ wawe warahũkĩte, we ũtanogete, we ũtaiguĩte ũkĩmboeka, we ũratuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, ndũratuĩria kĩrĩra harĩ andũ. Ngai akũrathime na agũtoranĩrie mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai nĩ akũhete kanya, na Ngai nĩ akũhete ihinda, na ihinda rĩrĩ kwĩ hĩndĩ tũrĩrĩetha tũrĩage. Mahinda maya kwĩ hĩndĩ tũkũmetha tũmage. Ũguo rĩu ihinda rĩkinyĩte rĩa andũ gwĩka wega nĩ meke wega. Ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩa andũ kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ makĩaria ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, ũtekũmaka na ũtegwĩtigĩra ũrĩa thĩ kuuga na ũrĩa thĩ kwaria. Ndũkamakio nĩ arata maroria atĩa, nĩ andũ aitũ mekuga atĩa, nĩ andũ arĩa tũruta wĩra nao mekuga atĩa. Ũmakagio nĩ andũ ũkaga kũmakio nĩ Ngai waku. Tigaga kũmakio nĩ andũ, makagio nĩ Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, na nĩngwendaga tũcoke thutha hanini. O ibuku-inĩ rĩu rĩa Jeremia 32 nĩngwendaga tũcoke thutha mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Na ngwendaga tũcoke thutha ĩta reference ya ibuku rĩa Jeremia, na nĩngwendaga twaranĩrie ũndũ wĩ haha niĩ nawe, na tũcire, tondũ andũ a Ngai nĩ kwaria maragia na nĩ gũcira maciraga. Kwĩ mĩrigo andũ matitikithagio ĩtarĩ yao. Kwĩ magerio andũ mahĩtũkagĩra thĩinĩ wamo matarĩ mao. Kĩgeranio ti gĩaku no nĩ ũragĩka. Ruo ti rwaku no nĩ ũrarũkua. Thĩna ti waku no nĩ ũragerera thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩrathimo na matarĩ mũnyaka maũndũ-inĩ. No nĩ njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũnyaka wa ũndũ. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũrathime. No niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ arĩa Ngai endete. Tondũ Ngai ndarathimaga ahoi mĩhianano. Mĩhianano nĩyo yambararagia andũ ayo, no ũkaga gũtaũkwo nĩ kwambarario kwa ndaimono, no ũtugi wa ndaimono, ũkona tarĩ Ngai wambararĩtie andũ othe. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori, na gĩtirĩ mwĩtĩo. Kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra, kĩrathimo nĩ kĩa Ngai.
na uguo ndiraria na rurimi ngoro yakwa ni iramenya kana thimu ino yumite kirathimo-ini kia Ngai. Ngoro yakwa ni yoi uguo ndiraria na rurimi rwakwa no gathikiriria ngoro yakwa ni yoi kana karamu gaka koimite kirathimo-ini kia Ngai ona ge karaithi kana ga ciringi 5 anga andu akwa matirigite kundehera turamu. Josephine Wanjiru nderigite kundehera turamu. Bwana asifiwe sana. Ngiaria uguo ndiraria ngoro yakwa ni yoi ngiaria ma na ngiaria maheni. Ngoro ni imenyaga no guo roiga tiguo karapero gaka ni gutunyana aratunyanire. Ngoro ni yoi. Bwana asifiwe sana. Ngoro ni imenyaga kirathimo gia kuria gitari na ngoro ni imenyaga na ndungimihenia kindu kiria wina kio na ti Ngai ukurathimite nakio ni roho wa wara ukururitie nigetha kindu kiu giuke moko-ini maku. Bwana asifiwe sana. Ni hari undu witagwo munyaka. Itajiragia atiriri ndungata cia Ngai munyaka na kirathimo ni undu umwe. Tandariria iwega o uria mundu woi no ngiurio ri munyaka na kirathimo ni undu umwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uturo-ini uria turatura ariu na areitha witu rekei ngoro citu onacio cithere na ciuge uria ngoro kanua karoiga tondu uria ngoro eroiga tiguo kanua karoiga. Uria ngoro eroiga tiguo kanua karoiga. Na aria Ngai witu ateithitie ciugo cia ngoro igatwarana na kanua matiguagwo matithikagiririo. Ndungĩiguo ona ũngĩtinda ũkiuga hau ngoro ĩno yakwa nĩ theru ndĩrĩ na thĩna na ciugo nĩ ng'ima na ngoro nĩ theru ai no wage kũiguo. No mũndũ wĩna ndeto cia muku thĩinĩ wake tondu ngoro ĩno nĩ ĩkoragwo ĩhumbĩre na ndũmenyaga kĩrĩa ĩtitikanĩtie na kanua karagio wega mutheri no ngoro ĩna ũru mũndũ ũcio nĩ aiguĩkaga. Bwana asifiwe sana. Roho wa mathara wambagĩrĩria ngoro ya mũndũ. Guoko na rũrĩmĩ rũgĩkinyĩrĩrwo nĩ mathara ngoro ĩkoragwo ĩiyũrĩrĩire mathara matheri mehia matheri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ ithe witũ ngoro yaku ihana atĩa? Haha tũngiuga tũrute ũira. Bwana asifiwe sana. Andũ othe mekuga ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Ũguo roiga nĩguo. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ yetereire Mwathani. Ngoro ĩyo nĩ irũmagĩrĩra maathani ma Ngai. Ngoro ĩyo nĩ irũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twanarĩrio mũno ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende twĩcirie ũhoro wa ngoro yaku. Na nĩ ndĩcirie ũhoro wa ngoro yakwa. Twĩcirie ũhoro wa kĩrathimo na ũhoro wa mũnyaka. Mũnyaka kaingĩ na kaingĩ kĩndũ 88% nĩ kũgerio ũgeragio. Nĩ kũgerio ũgeragio, ndũkoragwo nama wĩna mũnyaka. Ndũkoragwo nama atĩ wĩna mũnyaka.
Na nikio wonaga andu aria mothaga moigaga ni kugeria ndirageria, ni kuigirira ndiraigirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũgeria mũnyaka wa thĩ ĩno. Rekei tũikare kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrathimo gĩũkaga na marũngo. No ngĩrũgĩrĩra irũngo rĩmwe rĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Ũtengerie mahinda kana ũtengerio nĩ mahinda nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 na nĩtũmĩthomete na nĩũkũndirikania harĩa tũkinyĩte. Thĩinĩ wa Jeremia 32 no ndakwĩra twambe tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Takenya no refugee niga. Mena Doris Mwangi Munyaka no usemanie na kĩndũ utakwĩrĩgĩrĩire. Blessings are more spiritual and from God, while lack I would say is more coincidental in that you tried something and it worked out well for you and wouldn't work out the same as the next person. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ o ũrĩa mũndũ araigua na ũrĩa mũndũ aranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 5. Nake nĩakarindũra Sedekia amũtware Babuloni, na kuo kũu nokuo agatũũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ kũmũrora. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ atĩ ona mwarũ wa Bala na Kalidei-rĩ mũtikona mũnyaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwanyita rũgendo nĩ mwathiĩ mwatũngana na thũ cia mwĩka atĩa na atĩa. Itinatũhutia tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũrathime. Nĩ mwanyita rũgendo, nĩ twanyita rũgendo. Nĩ mwathiĩ nĩ mwakinya Iria Itune, mwakora nĩ kũhinganu njĩra, ũguo mũtirĩ na mũnyaka. Mũisiraeli ndũrĩ na mũnyaka. Mũndũ gwĩtwo Firaũni akumĩte thutha kwa ũyũ ndarĩ na mũnyaka, ona ndaramenya haha hatirĩ njĩra, ona ndaramenya haha ndangĩgerera. Bwana asifiwe sana. Ndaramenya haha ndangĩtuĩkanĩria, haha ndangĩtobora. Thũ ciaku njĩra ĩrĩa ikũgeragia ikĩmenyaga ndũĩ njĩra ĩyo, na ikũgeragia ikĩmenyaga ndũngĩtobora, na makeyarĩra mũno na makoiga setup itũ nĩ njega mũno ya ũrĩa tũngĩnina, ya ũrĩa tũngĩtharia, ya ũrĩa tũngĩharagania. Hau rĩu ndangĩrica ndarĩ na mũnyaka. Ndũkanende kũruta wĩra na mũnyaka, enda kũruta wĩra na kĩrathimo. Ndũkanende gũtongorio nĩ mũnyaka, tongorio nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ũmenye Firaũni thutha na nĩoĩ njĩra ĩyo mũgerete wega. Na nĩaroiga aya matirĩ na mũnyaka, ona matiũhĩgĩrĩire barabara-inĩ ĩno. Na nĩkĩo arera thigari ciake imoime thutha, tondũ nĩaramenya wega njĩra ĩyo magera matingiumĩra akĩrĩ iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩgera atĩ iria-inĩ, andũ matakĩrĩ na mũnyaka, ona matakĩrĩ na meciria, akĩrĩgua reciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ manakũhiũria magĩciria ndũngiumĩra tondũ ndũrĩ na mũnyaka. No we ti mũnyaka ũrutaga wĩra naguo, ũrutaga wĩra na kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na thayũ ũrĩ rũgendo-inĩ. Kĩambagĩrĩria na thayũ wĩmĩkĩre-inĩ yaku na wĩmĩkĩre-inĩ ya maũndũ maku. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na gĩkeno.
ukaiguaga na thiini ni rona handu hane haritu no wina gikeno kia Ngai wina thayo wa Ngai. Firauni akamenyaga andu aya matire na munyaka no ngumanyitukia ndimacokie na thutha tondu kuria magerera ayo na matiui ate hau atire njira. Bwana asifiwe sana. No makinya iria-ini riu nima matire na munyaka wa thi ya maturira, thi ya makunderera, thi ya manyihira ariu na rithe witu. Ugi wao wakinya hau muthia. Yes. Ona makiona fiu tutire na bahati no tukunyitwo ni Firauni. Ngai witu ni mwihokeku no hena kirathimo kia Ngai kia barabara. Hena kirathimo kia njira iwikaine matuini itoikaine ni mundu wina mwiri na thakame. Ni kuri andu matengeranitie na ngumo cia thi na ndiramaiguirira tha tondu ndogi marenda makorwo nio maroiga ni munyaka maretha ti kirathimo. Bwana asifiwe sana. Kirathimo kia Muisiraeli gitionekaga na maitho ma mwiri na thakame, nikihithagwo ni iguru. Kirathimo kia mundu uria Ngai endete nikihithagwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri andu mathuguthugundagira uru magagucorera uri ukweherio no uri gukajirwo nginya marwa ma wira ucio rutaga mone uri ugwika no tamaka tondu ni kirathimo kia Ngai uhoro wao kinyaga hau nakio kirathimo kia Ngai gikaruta wira gigatuma njira kundu gutari njira. Ni kugeragia gwiciria uhoro wa kirathimo na kiheo. Kirathimo kia Ngai gitire thina na gitiongagirira kieha na gitigukuithagia mirigo miritu na ndukoragwo na stress toni ramenya mwene kio. Riria njira yonekire iria-ini ndendo twarane na rugendo ruu rwa Isiraeli toni tuthomete na twanathomera maundu maingi. Bwana asifiwe sana. He riria mehuguririe uguo makiona thono kwa iroka na haha hatire njira. Riria kirathimo kia Ngai kia matongoririe njira ikigia mai-ini. Kirathimo kia Ngai gitongoragia mundu ruo-ini. Ukahotana ruo-ini andu metereirio thire, andu metereirio haragane. Kiu kirathimo gigagutongoria nginya gigatigirira no imira. Bwana asifiwe sana. No nyende wiriririe kurathimwo ni Ngai utigana na munyaka wa thi tondu munyaka wa thi ni kurongorio urongoragio na munyaka wa thi niguo wi mwitio na niguo andu mahi kuri andu me munyaka ucio arambiriirie kaundu na karathie gathiite ucio ni munyaka gathiraga na rua. Bwana asifiwe sana. No kirathimo kia Ngai githiaga kahora kahora kahora. Ungirora rugendo rwa ciana cia Isiraeli ni ukumenya andu acio mari arathime tondu mambiriirie training ya ciama, mambiriirie guturinwo na ciama. Ni gukenio ni Ngai wakwa tondu ni Ngai, tondu ti andu aingi mataukagwo uhoro wa kirathimo na munyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie rucini ruru umenye kana ni munyaka utongoragia kana ni kirathimo kia Ngai.
menya kana nĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtongoragia kana nĩ mũnyaka. Tondũ ũndũ ũngĩ wa kĩrathimo nĩ kĩrĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa kĩrathimo na mũnyaka, no wĩcirie nĩ brother na sister, no irahanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Na Ngai ndahotanagĩra mũnyaka, arahotanagĩra kĩrathimo gĩake kĩrĩa kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũnyaka nĩ ũkinyaga handũ ũgathira. Tarora andũ arĩa othe manakorwo na mũnyaka wa gũtha ciuthi makarĩa mbeca nyingĩ, ũnjĩre no ũrĩ waigua tũragia ngumo. Ona nĩ ũkoraga indo iria mothire marĩa mamirioni ma mbeca nĩ ciathirire, ahũraga nguo na hau, kana no agiĩkaga tondũ nĩ mũnyaka. No kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na kahĩndĩ ga karatarĩ, gĩthiaga na marũngo kahora kahora na nĩ gĩtũraga. Githĩ to inyuĩ mugaga gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori? Kaĩ mũnyaka na ciuthi na kĩ cikiongagĩrĩra kĩeha kana maithori nĩkĩ? Tondũ nĩ cia mũndũ kwĩyethera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũndũ ndĩraririe nake mũno mũthenya wa ira. Ndĩramwĩra Ngai nĩ agũteithie mũno na akũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ wĩ ũrimũ-inĩ mũingĩ mũno. No andũ makĩrora marona nĩ ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩrora marona nĩ ũũgĩ mũtheri, tondũ ũreka ũndũ ũkenia andũ, ndũreka ũndũ ũkenia Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa rũrĩrĩ rũrũ kana andũ aya Ngai matahirwo nĩ Nebukadinezaru, rĩrĩa matahirwo, harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai. Ona marĩ kũrĩa matahirwo, makaĩra Ngai nĩ aiguire. Ngai akĩmarathimĩra gĩa kũrĩa, Ngai akĩmarathimĩra gĩa kũnyua, akĩmarathimĩra mĩgũnda yao, na akiuga nĩ mũrĩgethaga ona mũrĩ atahe. Mũririkana nĩ tũthomete handũ hau, nĩ mũrĩrĩaga na nĩ mũrĩnyuaga, na ona anake anyu no marĩhikanagia na airĩtu anyu no marĩhikaga. Ũcio nĩ mũkayo wakairwo nĩ andũ arindũre, nĩ andũ atahe. Ngai agĩcokia icokia ihoreru rĩa mũndũ wĩ kĩoho-inĩ. Ngai agĩcokia icokia ihoreru rĩa mũndũ mũtahe. Akĩrwo nĩguo nĩ wangaĩra mĩaka ĩyo 70 nĩ mũrĩrĩmaga na mũkagetha. Mũrĩ o kĩoho-inĩ, nĩ mũrĩhikaga na nĩ mũrĩhikanagia. Ũrĩ o kĩoho-inĩ. Kĩoho gĩkĩ kĩngĩkĩriganĩra mĩaka 70 atakĩrĩ mĩnyinyi, ũtagĩkĩririkana wĩ muohe. Akĩrĩ oho kira mũthamaki wa kũrĩkĩrĩria wĩra, akũririkanie wĩ muohe. Noke na marũrũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo nĩ mũrĩhikanagia na nĩ mũrĩhikaga, no mũrĩohe. Ari na ithe witũ, nĩ tũrahonoka tukoiga Jesu nĩ mwathani, no tũrĩohe. Tũrĩohe meciria-inĩ, ngoro-inĩ, ona mũrorere-inĩ wa maũndũ tũrĩohe.
Bwana asifiwe sana. Niki tondu murathimire wa mundu wa thi, mundu etikitie mundu atoka muno ni murathime, na niguo no kirathimo. No menyerera utonga waku ndugakorwo ni wa munyaka. Menyerera muno ndugakorwo kanyumba kau gaku ni ka munyaka, tiga kirathimo kia Ngai. Menyerera muno gakari kau gaku gatigakorwo ni ga kirathimo kia Ngai, ni ka munyaka, tiga kirathimo kia Ngai. Ngai ni atuteithie ati mutikona munyaka. Ngai witu arotuiguirira tha muno, na Ngai witu ni mwihokeku muno. Taingira thiini wa Jeremia 31, Jeremia 31:35. Maandiko maroiga atiriri, Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya. Jehova ona akarumia mawatho, no igwa ni mawatho ma mweri. Bwana asifiwe sana. Na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria, na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Tabikiriria uigwe thiini wa Jeremia 31:35. Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria, na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Uyu Jehova utumaga riua riare rikarekererio theri, no ria riaheirwo wira uguo noguo rirutaga. Jehova uyu wagayukanirie njata na mweri, atiuga ici riukaga utuku na itiri cia thama na itiri cia cenjia. Jehova uyu utumaga iria riria inene rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio Jehova. Bwana asifiwe sana. Ni kwaria kwaria, na korwo ni uyu Jehova akiaria, thikiriria mugambo wa Jehova. Ngai uria ndiraria uhoro wake ni munene gugukira, na ni munene kungira. No ndungata nyingi cia Ngai tunenehete gukira Ngai uria waragia, uria ukiragia maundu mothe, uria utumaga riua riture haria riri. Tunenehete kuri Ngai. Rekei twinyihirie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei twinyihirie uria uri hinya na uria uri hoti. Uyu utumaga mawatho ma mweri marumio ni mweri. Uyu wekireire riua watho na riua rikirumia watho. Uyu wekireire riua njata watho na njata ikirumia watho. Uyu utumaga iria rirume na makombe mario marahoke muno, no iria rikahorera, rikamenya ni ihinda ria mwene ithui guthamaka. No athamake na njira ya marurume na njira ya ruhuho. Ngai witu ni Ngai. Ni tondu wa inyue kwihoka mihianano mihonoku, marurume ni mekururuma, huho ni ikwarahoka. Ariu na reithe witu, mathina na maruo na muthiro ni ukwambiriria, tondu ni mwatorio ni riua na mweri icio ituraga ihoreire. No inyue ni mwarahukira Ngai ng'eni. Inyue ni mwarahukira Ngai cia mihianano. Inyue ni mwarahukira Ngai cia munyaka. No Ngai witu ni wa kirathimo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti wa mwĩgano, Ngai witũ ti mwĩtĩi, Ngai witũ ti wa kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma. Nĩ Ngai ũgwĩka ũndũ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩinaine. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ mabũrũri ma Amerika. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ bũrũri wa UK. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩ yothe ĩhokete ngumo na igweta, tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga iria rĩarahũre makũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga huho ciume iria-inĩ nĩ mũriganĩirwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa wathaga njata na riũa na mweri. Na mweri harĩa waigirwo ndũthamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Njata harĩa ciaigirwo, njata cia igũrũ itithamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nowe wĩna mĩaka 3 kuma waciarwo, andũ kinyĩtie mĩaka 40, andũ kinyĩtie mĩaka 50, no ũgiĩte Ngai na mwĩtĩo ũcio waku, ũgiĩte Ngai na mwĩyũngũrũri ũcio waku, no kainamĩrĩra Ngai nyeni. Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene nĩ egũkiria thĩ, na egũkiria thĩ mũthenya barigici. Tirio wanajata na mweri gũkorwo ikinyitana kũgĩe nduma. Gũkũgĩa nduma ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ materĩgĩrĩire. Gũkũgĩa mũro na mũthiro ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na arĩa mathomaga riũa na mweri na njata na rĩera matoĩ. Ũũgĩ wanyu nĩ ũnogetie Ngai. Ũmenyo wanyu wa maũndũ nĩ ũnogetie Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mararũmĩrĩra Ngai ya mũnyaka no matirarũmĩrĩra Ngai wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. Ndĩroririe Ngai kĩũria mũthenya ũngĩ, ndĩroririe nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra kana nĩ ihinda rĩa kũhunjia kana nĩ ihinda rĩa kũrutana. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai arathiĩ aguũrĩtie. Ũici no tunyani ũregeire gwaku mũciĩ, no nĩ ũrawarĩrĩria. Maheni na mawaganu ma mĩthemba yothe maiyũrĩte nyũmba yaku, no nĩ ũramarĩrĩria. Ũtunyani no hahami wa maũndũ, ũroiga nĩ mũnyaka na ng'ania nĩ mũũgĩ, aramabanga iria aramathiorire mũthenya barigici. Nĩ thĩna waku, honoka. Ng'ania nĩ mwara, nĩ arahotire gũtunyana mũgũnda ũcio, nĩ arahotire gũtunyana nyũmba ĩyo, nĩ arahotire gũtunyana mbeca icio, nĩ arahotire kũhenania, arona gĩa kũrĩa. Icio nĩ ngai cia mĩnyaka iria andũ mehokete na iria mũtarenda kwĩrwo ũhoro wacio, tondũ nĩcio mũkũrĩte mũĩ. Nĩ harĩ Ngai wa kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩhaka na maithori. No ngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũtunyanĩte kĩndũ, thiĩ ũcokie. Ihinda rĩrĩa iheana nĩ inyinyi, thiĩ ũcokie kiugo ũtunyanĩte. Ũngĩkorwo wĩ hau na mũrũguo kana mwarĩguo kana mũkaguo kana mũthuriguo nĩ atunyanĩte kĩndũ, ngai cia mĩnyaka cicokia ikũrĩa nacio. Cokia indo ciene. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ marenda gũtongorio nĩ ngai cia mĩnyaka. Ciretwo ngai cia nĩ mũcanũku. Bwana asifiwe sana. Na ngai cia kiugo kĩhũthagĩrwo mbere ũcio, ũcie mbere ũcio rĩ nĩ mũcone maitho nĩ mbaka.
Jehova we uria utumaga riwa rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho. Inu ndirecirie kana ona ningwiciragia uhoro wa kiugo giki ndona korwo riwa ritiaraga muthenya uguo kungituraga nduma. No Jehova akiriera na maundu macio nimo tuteciragia uhoro wa Ngai witu uria munene namo. Twiciragia ni kawaida. Riri riwa rigutuika nduma muthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Muini wa rwimbo agiteithio ni Ngai akiuga muthenya ugake atomuthi riwa rituike nduma mweri naguo garurukio kahana ta thakame. Bwana asifiwe sana. Arahukai tondu kiria kiri thahu ni kirugamite haria hatheru na gikahenia andu king'ang'aine muthenya barigici. Tene kia Ngai munene no ti kia Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Gutiri andu me maheni mega ta andu aria mahuthagira ngai cia menyaka. Ithe ndukuona na ta Musa agĩtongoria Isiraeli ni atondoiraga. No igua Firauni ta he andu atondoiraga akiaria na Musa. Bwana asifiwe sana. Amka. Andu aingĩ maikarĩte nyũmba-inĩ cia menyaka. Andu aingĩ mararuta biacara cia menyaka. Andu aingĩ maratungata Ngai wa munyaka. No ti kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai witũ arotuteithia muno na Ngai witũ atuhotanĩre muno. Bwana asifiwe sana. We uikarĩire munyaka ũkĩrĩria wire Ngai rĩu nĩ ngwenda kwĩrathimirwo nĩwe. Rĩu nĩ ngwenda ũtwarane hamwe nani tondu nĩ ndamenya nĩwe ũtũmaga riũa rĩgĩe na muthenya, rĩgĩe na ũtheri muthenya, rĩtuĩkĩrĩre ũtheri muthenya, na harĩa warĩigire ndũrĩ warĩcenjia. Nyuna nĩ makagio muno nĩ Johana wa kũguũrĩrio tondu nĩ onirio thito ya indo icio. Ithuĩ twathomire tukĩigua akĩonio nginya thito ya marurume, akĩonio thito ya riũa, haya iru no munene tiga nĩ Ngai rĩ, tiga Ngai no munene gũkĩra Johana. Bwana asifiwe sana. Tiga Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩ, Johana akĩrĩ munene. Araika magĩathagwo mamũhingũrĩre mĩrango ya thito ya indo cia mbara cia Ngai, na ti mĩcinga na ti maturera, nĩ indo hũthũ mũno. Ngai witũ nĩ atuteithie. Tiganai na ngai cia menyaka. Tigana na ngai wa munyaka. Ngai wakwa nĩ ngai wa kĩrathimo, niĩ ti ngai wa munyaka. Na niĩ njũĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Igũrũ rĩrĩ twetagĩrĩra gũthiĩ arĩ na ithe witũ tiria munyaka, tiria munyaka. Na kĩgongona gĩkĩ tũratungata ti kĩa munyaka, gĩkĩ nĩ gĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova owe ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ekwaria na ũtukũ owe ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio nĩ kwaria ekwaria. Na rĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Tareke tuthome mugendi wa 36 thĩinĩ wa Jeremia 31. Jehova ũcio egũkiuga atĩrĩ, mawatho macio mangĩriganĩra ndige gũcoka kũrũmbũiya ũhoro wamo rĩ, hĩndĩ ĩyo ona ruo rũciaro rwa Isiraeli rũkahuka rwage gũcoka gũtuĩka rũrĩrĩ harĩ niĩ tene na tene. Ari na ithe witũ
Mutikareke tuhuke wira-ini wa Ngai ni tondu wa kurakaria Ngai witu. Kuriganirwo niwe mwene riũa, niwe mwene njata cia matu-ini, niwe mwene mweri. Tukambĩrĩria kũrongoria ngai ingĩ cia mũnyaka, ngai cia kũgucia na mĩhĩndo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kornelio. Kĩrathimo gĩa Kornelio kĩamũkoririe ahingũrĩtie maitho ũguo. Confirmation ya Kornelio yamũkoririe ahingũrĩtie maitho ũguo. Kwanja maandĩko moigaga agĩcũthĩrĩria makĩte thĩinĩ wa Korintho 10. Ũngĩthoma Korintho atũmwo 9 gũkũ ũguo atũmwo 10 nĩ ũkũigua ũhoro wa Cornelius. Tondũ we ndethaga ngai cia mũnyaka, atungataga Ngai wa igũrũ, akahoya Ngai wa igũrũ, akaheanaga akenete, agatungatanaga akenete, nginya igũrũ rĩgĩtũmana. Igũrũ rĩo rĩenyewe rĩgĩtũmana. Mũraika wa Ngai wa kĩrathimo akĩrekererio harĩ Kornelio, ti mũraika wa mũnyaka. Akĩrwo Kornelio, akiuga agĩcũthĩrĩria makĩte. Ũheani waku, gũtugana gwaku, ũtungata waku nĩ ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo nĩ ũririkanĩtwo nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai wa kĩrathimo akĩerekera harĩ Kornelio. Ũtungata waku ũtekũnegena, ũheani waku ũtegũcomplain, ũtugi waku ona kũhoya gwaku na gũthaithana gwaku, atĩ makaya macio na wĩra ũcio wothe ũrutĩte nĩ ũnginyĩrĩire, nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo Kornelio ti mũnyaka, nĩ kĩrathimo. Mũraika wa Ngai oimire igũrũ agĩũka harĩ Kornelio mũthenya barigici, tondũ nĩ Ngai. Akĩmwĩra Kornelio agĩcũthĩrĩria makĩte. Haleluya. Ũtungata witũ, ũtugi witũ, ũheani witũ, mathaithana maitũ, rekei twĩke maũndũ macio na ngoro theru. Tondũ igũrũ nĩ rĩgũconfirm ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũisiraeli nĩ ariganĩirwo nĩ mawatho marĩa Ngai aheanĩte. Akambĩrĩria kũrongoria ngai ingĩ iretwo mũnyaka, ngai ĩngĩ iretwo ngumo, ngai ĩngĩ iretwo igweta, ngai ĩngĩ iretwo kwĩgiritania. Ngwĩyohithania na mũndũ ũyũ, ngorwo ngĩtapu maguta ma gavana. Ngwĩyohithania na mũndũ ũyũ, ngorwo ngĩtapu anointing. Haleluya. Nĩ ũkũhingũka. Kũrĩ anointing cia mĩnyaka iria yethagwo tũburi-inĩ. Kũrĩ anointing andũ menayo no ti ya Ngai mũtũra muoyo. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti mwĩtĩi, Ngai witũ nĩ mwĩnyihia, na Ngai nĩ athũire andũ arĩa etĩi, na nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arokũhotanĩra. Eheria ũtũũro wa mũnyaka. Eheria ũtũũro kana ũikaro wa mũnyaka. Eheria gĩtũũro kĩa mũndũ ũrĩa mwaganu thĩinĩ waku, atĩ we wĩhokete mũnyaka, ndwĩhokete kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhoka kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩkinyagĩrĩra rũciaro na rũciaro, njiarwa na njiarwa ciaku. Rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana,
kirathimo kia Ngai nĩ gĩkinyagĩrĩra rũciaro, na no gwĩka wega tu. Ririkana Ngai ũyũ nĩ mũnene, ũyũ ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya barigici. Ririkana Ngai ũyũ nĩ mũnene, ũyũ ũtũmaga iria rĩrĩa inene rĩkireki, rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekwarahũka rĩgakira, na gũtirĩ ũngĩhota kũrĩhoreria no mũrũ wa Ngai. Arutwo na korwo Petro nĩ agereire maaĩ igũrũ ũrĩa Jesu agereire, no akinyire handũ akĩhorokera. Guo binadamu ni binadamu, na hatirĩ wageririe kwambararia guokwa rũgamie makũmbĩ, gũtirĩ wageririe kũrũgamia guokwa rũgamie rũhuho. Nĩ kũrania moranirie kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ rũhuho na makũmbĩ nĩ imwathĩkagĩra. Nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ti Ngai ya mũnyaka. Ũyũ nĩ Ngai wa kĩrathimo, mũriũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mũnyaka ingĩambĩrĩirie kũmenya nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ĩno nĩ hĩndĩ ya themithũ, nĩkĩo rũhuho rũrarahũka, nĩkĩo makũmbĩ mararahũka. Marahũkaga mweri wa 4, makagwa magathiĩ ũguo, metagwo tsunami. Yũkaga mweri wa 3, yũkaga mweri wa 6, nĩwe ũĩ. Tondũ Ngai cia mũnyaka nĩ kũgeria, andũ ao nĩ kũgeria mageragia maũndũ na kũbahatisha. No Ngai witũ nĩ Ngai. Menya Ngai ũyũ nĩ mũnene, menya Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Barelea tũgũkorwo nayo na Kalidei nĩ makĩenda kuonania mawĩko ma Ngai wao, no marenda gũtua nĩ Ngai witũ. Ndikana nĩ wanjigua thĩinĩ wa tũmu mandĩko reciria ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa tũmu, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32. Ngai ũyũ wa Akalidei nĩ ekũrũgama kĩgongona-inĩ na ahunjie agĩtua nĩ Ngai witũ araria ũhoro wake, na andũ aingĩ matiĩtaũkwo. Ngai aromũhe roho wa gũkũrana, Ngai aromũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai aroreka mũguũrĩrio maũndũ marĩa mehitho-inĩ na marĩa mahithe, tondũ Ngai iria iratungata kĩgongona-inĩ nĩ Ngai cia mĩnyaka, ti Ngai cia kĩrathimo. Nĩ Ngai cia ngumo, Ngai cia igweta. Ngai arotũteithia, Ngai ũyũ arotũririkana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũhĩtũke hau 3, ũke ũguo, ũke haha ũguo. Nĩ ndona. Taingĩra na hau ũguo thĩinĩ wa Jeremia 34. Jeremia 34. Kwĩna atarĩ 35, no nĩ 34. Ũingĩra kamara-inĩ ga 8. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩrai mũthamaki Sedekia arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Makĩgĩa kĩrĩko na mũthamaki wetagwo Sedekia. Tareke tũthome haha ũguo ĩ. Nĩgetha ũnyite rĩ, na nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka rĩ, onokorwo twĩna ndagĩka iria Ngai tũtigarĩtie rĩ, tareke tũcoke thutha hani Jeremia 34 verse 6 nĩgetha ũnyite. Tondũ athamaki nĩ gwĩtia megwĩtia
andũ arĩa me thĩinĩ wa ngai cia menyaka nigetha mahingĩcie andũ mecirie muone tarĩ ngai wa Isiraeli ũrathamaka, no ti ngai wa Isiraeli ũrathamaka. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Sedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. Nĩ waigua? O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakisi na Aseka. Nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte mairige kũu Juda. Mũthamaki nĩarenda kuonania atĩrĩrĩ, Ngai-inĩ egwĩka atĩa? Egwĩka atĩa? Ndanetha Jeremia ũrĩa we, etha mũndũ wĩhananĩtie na Jeremia, no ti Jeremia. Nĩarenda thĩ mũtambũre nĩ mũhoi Ngai, no ti mũhoi Ngai. Nĩ mũraigua kanitha wa Ngai? Nĩrenda onekana nĩegiritanĩtie na Ngai, no athire gwetha mũkaridei wa ngai cia mũnyaka, oke tuĩte wa Ngai wa igũrũ, no ti wa Ngai wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakisi na Aseka nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige kũu Juda. Ũndũ ũrĩa ũtigarĩte wa mũthamaki kwĩyohithania naguo nĩ kuonania Ngai-inĩ. Ũguo no nginya acarie Jeremia, no Jeremia ũrĩa ũrethwo nĩ wa ngai cia mũnyaka, na ndũngĩkũrana. Jeremia ũrĩa ũracario nĩ wa ngai cia mũnyaka, no ndũngĩmenya. Na kĩrĩndĩ gĩothe nginya kĩrĩa kĩreĩta Mũisiraeli gĩtirakũrana ũyũ Jeremia ti wa Ngai witũ, tondũ nĩohe maitho. Ũyũ Jeremia ti wa Ngai ũrĩa twendete. Nĩ anyinyi mũno mekũguũkĩrwo, nĩ anyinyi mũno maguũkĩi. Haya, tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na mũgendi wa 9. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha mũndũ o mũndũ areke ndungata ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo. Amen. No ituĩke cia kwĩyathaga, nigetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ũyũ nĩ mũritũ, andũ a Ngai nĩ tũkũnyita, no wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngai arotũhe ũũgĩ. Ngombo maita ngombo no ngombo. Na ngombo ngombo na njohe itarĩ rohorwo no ngombo. Ũtarĩ rohorwo kombo-inĩ wa waganu na wa ũici ũrĩ ngombo ya mehia. Ũtarĩ rohorwo ũragani-inĩ ũrĩ ngombo ya ũragani. Ũtarĩ rohorwo maheni-inĩ ũrĩ ngombo ya maheni. Ũtarĩ rohorwo ũici-inĩ ũrĩ ngombo ya ũici. Na mawaganu macio nĩ megũkũninĩra bamĩrĩ, nĩ megũkũnyarirĩra rũciaro rwaku, tondũ icio nĩ ngai cia mũnyaka. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10 ona gũtuĩka Ngai witũ no mwĩhokeku.
wambe ũnyite na ũtinde ũgĩciria ũhoro ũyũ nĩ tũkũũteterithia wega nĩgetha andũ a Ngai manyite. Ndikũnoga nĩ gũcokera, nawe ndũkanoge nĩ gũthikĩrĩria, nawe ndũkanoge ngĩcokera, ndũkanjĩre nĩ tũthomire mũno handũ hamwe. Nao anene othe ona andũ arĩa othe nao anene othe ona andũ othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio, magĩkĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩa Sedekia na Jeremia, atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ona ya mũirĩtu ethiĩre oro ũguo ĩtuĩke ya kwĩyathaga, nĩguo atĩ itikanacoke gũtuĩka ngombo ciao onarĩ. Nao magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩcireka ciĩthiĩre. Ndĩrenda twarie ũhoro ũyũ na fashion ĩrĩa ndĩrenda ũnyite nayo, kamũira tũgũkinya hau ningĩ, tondũ tũtikinyĩte Jeremia 34 tumenye ũhoro wa kuohorwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtĩkanĩirie ũndũ ũmwe, atĩ bũrũri nĩ muohe, bũrũri ti muohe, nĩ andũ ohe. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtĩkanĩirie ũndũ ũmwe, makanitha mothe nĩ metĩkanĩirie ũndũ ũmwe, atĩ bũrũri nĩ muohe, no niĩ ndiĩtĩkanĩtie nao. Kanitha ti muohe, kanitha wa Jesu Kristo ti muohe. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ihinda rĩa thĩ kuohorwo, nĩ ihinda rĩa matũũra kuohorwo, nĩ ihinda rĩa bũrũri kuohorwo. We niĩ ndirĩ hau, ndũkandaranĩrie nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno harĩ ũrĩa njũĩ, harĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie. Andũ othe makĩrĩkanĩra na makĩnyitana, nĩ ihinda tumagare tũthiĩ tũkohore ngombo, nĩ ihinda tumagare tũthiĩ tũkohore bũrũri. Haleluya. Nĩ harĩ mũriũ wa mũnabii ona ũmwe waguũrĩirio gũkiumagarwo na gũgĩthiio gwethwo Jeremia kana gwethwo Elijah kana Elisha. Githĩ ti kwĩrwo mwerirwo nĩ gwethwo? Githĩ ti kuoroterwo muoroteirwo? Kawariganĩrwo aria nabii marĩ na ũnabii thĩinĩ wao. Kaĩ ũnabii wa ariũ anabii ũkuĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũririkana. Haleluya. Tiga ndĩrona nĩ tũkũburuti hanini na ihinda rĩu no rĩgũkinya, no ingĩamũcokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na haha mbere, na Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndĩrĩthomete, ũguo ndũkarigwo nĩ atĩ nĩ ndĩrĩthomete. Ona ingĩaga kũrĩthoma igũrũ nĩ rĩharũrũkagia gĩkũnjo kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ a Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai nĩ anengagĩrĩria kiugo kĩrĩa ngwarĩria andũ ake, na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndiandĩkaga, ona ndũkona ngĩandĩka handũ ngĩhunjia. The point, ndingĩhota tondũ ti niĩ ndĩhũthagĩra, nĩ Roho Mũtheru. Ngai andũ aya nĩ moka ũrenda ndĩmahe ũhoro ũrĩkũ? Ũkanengererio gĩkũnjo. Andũ aya matari ũũ, andũ aya maikaire ũũ, ndĩrenda ũmere ũũ. No ti njĩra, nĩ ndĩharĩirie ũrĩa ngahunjia Sunday, nyandĩkĩte pointi nyingĩ, nĩ njega, ndiroiga nĩ ũru, we wandĩkaga andĩka. We wandĩkaga andĩka. Ngai witũ na nĩendete maandĩko. Bwana asifiwe sana. No na ciheo rĩ itikĩhananaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ke tũthome tu wĩkuĩre. Tũthome tu wĩkuĩre. Na wahota gũcokera ũcokere. Jeremia 39 kwambĩrĩria 15. No ũthome yothe, no tũreke tũthome kuma 15. Na ngamuthi nĩtwathoma scripture nyingĩ. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri, agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi, ũmwĩre atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũũru na ndĩrĩke wega. Namo maũndũ macio magekwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio. Nĩkĩo ndakwĩra maũndũ mangĩ megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya. Maũndũ mangĩ megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya. Barigici. Na nĩ mũkoiga angahe kamũgweta twaiguĩte na ndakwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Haleluya. No rĩrĩ, nĩngakũhonokia mũthenya ũcio. Haleluya. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra. Tigai gwĩtigĩra. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ aingĩ. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa a ngai cia mĩnyaka. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa mathiaga kũrongoria Ngai wao kaburi-inĩ. Iyo maandiko imekataa. Tũtikũneanwo. Tathikĩrĩria ũigue. Andũ acio wĩtigagĩra. Na hau ũmenye ndagerera igũrũ. Ariũ na ithe witũ. Ũguo nĩ wega ũmenye no tũrĩcokera ũndũ ũyũ. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora. Ũretigĩra kĩ? Tiga kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ nĩgetha ũkenie kĩrĩndĩ. Ona ũngĩbangĩrwo kũragwo kana kũninwo na hiũ cia njora, Ngai nderekũninwo. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona njama ũngĩbangĩrwo ya kwenjerwo irima ũthikwo, ndwĩthikwo, Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũhonokia. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ, nĩ ũndũ ndirĩ hingo itegũkũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Tigai gwĩtigĩra, tungatai Ngai ũrĩa we. Ũyũ Ngai ndaremetwo nĩ gũtũhonokia kũrĩ ngai ici cia mĩnyaka, tondũ Ngai witũ ti wa mũnyaka, nĩ wa kĩrathimo. Amen. Ngai witũ ti wa mũnyaka, nĩ wa kĩrathimo. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora. Ugai ameni. No nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũũraga wĩhokete. Ndiwĩhokete ngai cia mĩnyaka. Ndiwĩhokete ngai cia kũrongorio tũburi-inĩ. Ngai ũyũ egũkũhonokia mũthenya barigici. Na rĩe kũharũrũkia mũthenya barigici. Na gũtirĩ kũndũ mũgũkorwo mũthiĩte. Wĩhoke Ngai wa kĩrathimo kĩrĩa kĩo. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kuma 15 na nginya 16 na 17 na 18.
Tathi uthome maandiko macio wega thiini wa Jeremia 39. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi ũmwĩre atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũũru mũthenya barigici na ndĩrĩke wega. Namo maũndũ macio magĩkwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio, no rĩrĩ nĩngakũhonokia mũthenya ũcio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra, nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ, nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Hau ũthikĩrĩrie mũno, nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Laini ya 18 imakwo mũno Paul kana mũkomire, nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ, nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Jehova mũnene wa ita, Jehova mũrũi mbara, Jehova mũhotani maũndũ-inĩ mothe, Jehova mwene riũa, Jehova mwene ũhoti, nĩ araria nawe. Ndiũĩ kana nĩ waigua kana waiga mabuku mothe nĩ mathomirwo maingĩ. Tũkona ndũranyita harĩa twambĩrĩirie. Jeremia na 39 nĩ mwame highlight. Bwana asifiwe sana. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia mũndũ, thikĩrĩria ngoro yaku na ũrĩa Ngai aragũteithia. Ndakwĩra cokia kĩu ũiyĩte. Nĩwona kana kau ke moko-inĩ maku, ũgũkaninithia na ũici ũcio. Nĩwona mũthuri ũcio wĩhokete, no ũmũninithie na ũici ũcio. Nĩwona mũtumia ũcio wĩhokete, no ũmũninithie na ũici ũcio. Mũciĩ ũcio waku mũthaka-rĩ, reke ũtige gwĩtwo mũciĩ wa mũnyaka, reke wĩtwo mũciĩ wa kĩrathimo. Kamũgũnda kau gaku handaga tũnyeni, reke gatige gwĩtwo kamũgũnda ka mũnyaka, reke getwo kamũgũnda ga kĩrathimo. Tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtithiraga na gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Na nĩrĩo wamenya ũndũ ũngĩ, mũnyaka mũndũ nĩ ehithaga mũratawe, tondũ tũgũkorwo nĩwe ũrahenirie. Mũnyaka mũndũ nĩ ehithaga ithe mũkũrũ, ithe mũnyinyi, uncle, auntie, tondũ nĩ tata wanyu ũrakonire kana mũrata. Nĩwe ũratunyire mbia ciake, nĩwe ũratunyire mũgũnda wake. Mũnyaka nĩ wĩhithanagĩrwo, no kĩrathimo ũthiaga ũkinyĩte wega. Ona wathiĩ thoko kũgũra makorobia, ũthiaga ũtegwĩtigĩra, ũtekwĩhũga, ona ndũrabatara bodyguard. Hallelujah. Tondũ nĩ kĩrathimo wĩnakĩo, ti mũnyaka wĩnaguo, ti wara ti ũtonga wa wara wĩnaguo. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ndũkanamake nĩ igenyo iria mũndũ akũigagĩrĩra, ndũkanamake. Kũnjũ ũngĩaga kũigĩrĩrwo kĩgenyo wĩ mũndũ wa Ngai, haiya we ndũrĩ witũ. Nĩ icio ti indo cia gũtũma ũtinde ũkĩrĩra. Haiya, ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ makwaragĩrĩra na ũrĩa andũ matuĩragia ndeto ciaku, ndũkanamake. Nĩ
ucio nĩ ũndũ wa gũkũgia wage kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Acio nĩ andũ me Ngai-inĩ icio cia mĩnyaka. Hallelujah. No tũgũcoka twarie ũhoro wa mũnyaka na njĩra ĩngĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngwĩra tũgeraga raini ciothe tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Mũtikĩrathimwo. Twarithia tena maitũ wa kĩgongona nĩ araingĩra thaa ici hihi. Mamu nĩ araingĩra. Ndinaririkana twaririe maũndũ maingĩ ndariganĩrwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tuonane hwaĩ-inĩ. God bless you. Madani gwadadika hoto Ndiga marugeta ine Nirwa ngaragu na nyota Madani nduda itiregya na dhina na magerio Madani wakwebere Ndiga soka gwa saitani Geregereire muyo kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigete na nigukorwo ndio muthini ogara yakwa thini Muno muno Nikujiulia Uraga swahura kubia Deire ikwedete mwana kia Jesu itu Ndiaga na mumenye Ando timuru adamwa Igaria siraniro Niaroto Osuka nyoreitho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru na merire meya narua utana soka rĩkĩiyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Thadika hoto Ndiga marugeta-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio
mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. A nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo